Ngatho cia mwanya muno muno. Hihi na ngona nĩ ũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mwena wa Facebook. Andũ nĩ aingĩ mũno. Catherine wa Njũgũna kũrĩa mwena wa Kawangware, Sarakim Mũnyĩrĩ wa Waya, he mũndũ ũretwo Chege Politics na nĩwe ndĩracaria ndũmĩrĩri yake ndona. Aiga wega mũno, kaiga atĩ ona aciari nao nĩ mara fail mũno thĩinĩ wa ũreri. Anthony Njoki, Anthony Njoki ũkaiga twĩ tuned. Ngwĩciria ici nyingĩ nĩ cia gũgĩtwĩra atĩ tabarĩra nĩ njega na nĩ ĩrakĩmũkinyĩra na njĩra ĩgwete, na nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku. Namba nĩ iria ciĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku ũgũkorwo ũkĩhũrĩra nayo. Na gũkũ studio ngwĩrire ndĩna Aunt Tabe na ndĩna mwarimũ Kĩrago wa kũrĩa University ya Nairobi, ndĩna Madam Lizzy wa Nyoike wa NIPS Technical College, na tũrathiĩ na mbere na kũrora ciana na ũreri wa ciana cia teenage, na ngũgĩciria no tũgũkĩoerera harĩa twagĩtigĩrĩra. Na nĩ ngwendaga kũigua atĩrĩrĩ, tũkĩanjĩrĩrio hau, Aunt Tabi, mwana rĩ ekũhandwo responsibility atĩa, ĩ tondũ twakorwo tũkiuga atĩ technology nĩ yũkire, technology nĩ yũkire na digital nĩ yũkire, na kwanja rĩu thaa ici kana ka class 1 karanjia gũthoma na computer, I mean, na tab. Koguo rĩ, gũgĩkinya itĩna rĩngĩ rĩ, ciana nĩ igũkorwo ci njũgĩ mũno na cikorwo cina maũndũ maingĩ mũno. Hihi rĩ, responsibility ya mwana ĩkwanjia gwĩkĩrwo atĩa thĩinĩ wake? Niĩ nguona ũtari nĩguo ũgũtwarana na indo ici digital nĩ cioka, no toguo Madam Liz Wanyoike ekĩrĩte department yake ya ũtarani. Rĩu mathukuru mekĩrĩre ngia number one ũhoro wa ũtarani. Mĩciĩ aciari magĩe mĩcemanio na ĩkoragwo ho hĩndĩ ya mĩcemanio na ciana, either mwĩ family ng'ima kana ũka make sure mwana wothe nĩ wagĩa kamũcemanio nake gatarĩ ka haro ga kũmũthikĩrĩria tu. Koguo twĩkĩre ngia namba ĩmwe ũhoro wĩgiĩ ũtarani, nĩgetha mwana erwo atĩrĩrĩ, thĩ nĩ ĩrakũnengereria indo nyingĩ mũno na gathani, ta ũrĩa tũngĩthiĩ ũhiki ũkore he njahĩ, he mũkimo, he waru, nowe warĩa njahĩ nĩ wĩimbaga nda, warĩa njahĩ ici nĩ ũkũimba nda. No wagĩthurĩra rĩ, rĩu magĩkĩrwo mĩtambo ĩno nĩ ĩrarehe gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Merwo tene. Merwo, tondũ mũndũ erĩtwo rĩ, kwĩragwo wa mwaria ũkĩũra rĩ, Wamũkiri. Wamũkiri worire tene. Kanyambe njoe thimũ ĩ haha. Aunty Tabe, nĩ njũĩ tũgũgĩcokereria gwa Kameme TV. Hello, halo. Aya, nĩ egũcokereria ngwĩciria. No mwĩroreri ũngĩenda kwaranĩria nawe na ithuĩ, namba nĩyo ĩrĩ hau gĩcicio-inĩ gĩaku, na ngwĩciria Aunt Tabe tiri haha kugaga. Ona nĩ ndĩra handũ tũrarĩ kamũcemanio kamũkawa-inĩ handũ tũikarĩte rĩ, na haha Naivasha rĩ, mũthuri ũmwe tũraria, niĩ ndĩraiga atĩrĩ, thimũ ici na maũndũ maingĩ mũno na andũ matiramenya kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ, aciari matiramenya. Ndĩraiga na nĩ tũkwambĩrĩria irathi cia gũthomithia aciari. Mũciari ũmwe araiga na nĩ niĩ namba one mũrutwo wa kĩrathi kĩu. Nĩkĩ? Tondũ ona aciari nĩ mekwendwo mamenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, nĩgetha mahote kwarĩria ciana. No rĩu aciari tũkoragwo tũtiũĩ kĩrĩa kĩrathiĩ arĩa na mbere. Magĩkũrĩrĩire ta cũcũ rĩu ndahia athomithia twana twa mwarĩ. Rĩu rĩ, Ehe, hau. Hau nĩho tũgũikĩria arimũ na nĩgetha society, makanitha magĩe na masemina, tondũ gũtiagaga handũ andũ aya mathiaga masemina. Nĩ wega. Ciana na aciari, andũ othe mathomi. Rekei twĩkĩre ngia namba ĩmwe ya ũhoro wa ũtarani. Tondũ nĩguo gũteithia andũ nĩma Nĩgetha tondũ maũndũ maya nĩ magĩũkire. Mwarimũ, tekinoronjĩ na ciana rĩ, ona gwatuĩka kwanyu nĩ njũĩ mũtikĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno mwĩna Madam Liz ma ciana na kompiuta na kĩrĩ, no hihi nĩ itemi rĩrĩkũ aciari magĩrĩirwo nĩ gũgĩtema nĩgetha ũreri ũkĩagĩrĩre? Ah, no kinya irorwo tekinoronjĩ icio, no kinya irorwo, no kinya ũmenye nĩ program irĩkũ ciĩ thimũ-inĩ, na ũngĩkorwo wĩna hinya ũcieherie. Okorwo nĩ computer yaku, ũhinge. Okorwo nĩ maũndũ ma waganu, ũhinge computer ndĩka download. Ah, ĩyo nĩ njutĩ ĩmwe ya mũciari. Kĩrĩa tekinoronjĩ ĩrĩa ũragũra, ũgerie ũrĩa wahota ũmĩthime. Onakorwo nĩ TV, channel iria njũru ũhinge. No ona weka ũguo, tekinoronjĩ ĩno ĩna hinya mũno, no kũrĩ ũka njĩra ya mwana waku one kĩndũ kĩũru. Ta rĩu bangi, bangi nĩ inyuĩtwo mũno nĩ ciana. Ĩĩ, na ndĩũkĩire na thimũ-inĩ. Gĩtũmi kĩmwe kĩnene kĩa bangi kũnyuo mũno nĩ ũndũ wa thimũ ici na tekinoronjĩ, tondũ rũraya nĩ rwetĩkĩrire bangi. Bũrũri wa Netherlands nĩguo wambĩrĩirie, ũrũmĩrĩirwo nĩ Britain na Canada na Brazil. Athũngũ nĩ gũcindana maracindana kuga bangi nĩ nyuo na nĩ yendio hadharani. Rĩu ciana citũ nĩ ithomete ũguo internet, na rĩu ũngĩingĩra internet nĩ ũkuona bangi nĩ ta kĩndũ kĩega mũno, mbica cia bangi, nyua bangi, bangi nĩ ndawa. Rĩu ona gũkũ university ngĩthomithia, ndageria kũmera bangi nĩ njũru na nĩ ĩgũkũgũrũkia, maugaga aca, bangi nĩ njega. Manjĩraga bangi nĩ njega. Na Kaya. Wamarora ũkona ona arĩa maranyua bangi nĩ matirarĩkia cukuru. Meha. University ciothe cia thirikari na cia private, kwĩna gĩkundi kĩnene mũno kĩa anake na airĩtu Me drugs. mararemwo nĩ kũrĩkia cukuru nĩ ũndũ wa bangi, na bangi nĩyo nĩho nĩyo ĩrehaga ndawa ici ingĩ ciothe ta cocaine na heroin. Hena gĩkundi kĩnene mũno, na ũbangi ũyũ ũrauma technology-inĩ, ĩrauma internet, tondũ mũthũngũ ekĩrĩte mbica nyingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩa bangi ĩ njega. Rĩu mũciari nĩ akũbatara akĩmenye toguo Aunty Tabia auga, amenye nĩgetha mũciari agagĩtarĩria ciana ciake o tene atĩ bangi ti njega, ona wona ĩrĩtwo nĩ njega tekinoronjĩ-inĩ, ũmenye nĩ ĩgũkũgũrũkia na nĩ ĩkũnyihia maica maku. Niguo. Eh. Niĩ ngwenda tũrike rĩrĩ, Madam Liz, kana nĩ ũkwenda kuga ũhoro wa tekinoronjĩ na kwĩna tũmathĩna twĩkuo? Kũringana na ũguo mwarimũ auga haha rĩ, no nyende kwĩra aciari kana arutwo, andũ a niĩ ndĩramũthikĩrĩirie, nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mabũrũri maya ma western ta US ũguo rĩ, ĩ mĩaka 200 years ahead of us, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ makoretwo mathiĩte process o ĩrĩa tũrathiĩ kinya rĩu, ĩgakinya handũ rĩu ithuĩ tũrakorerera maũndũ maũndũ foreign, no tũtiĩ kũmahandle. No mwana wa mũthũngũ onokorwo nĩ Britain kana US, akinya mĩaka 18 ndakoragwo moko-inĩ ma aciari anymore. Athiaga onokorwo rĩu akambĩrĩria kũruta wĩra wagĩthiaga thukuru, tondũ gĩthomo kĩao gĩtihana ta gĩkĩ gitũ kĩa kĩritũ kĩa 844. Gĩthomo kĩao gĩkoragwo kĩbangĩtwo ũrĩa thirikari ndĩraigua ĩkĩenda kũbanga, atĩ nĩ kĩndũ mũndũ agũthiĩ athiĩte. Rĩu koguo rĩ, tũngĩhota, andũ acio nĩ mebangĩte mũno mũno, tondũ kĩrĩa niĩ ndigwĩciria, tondũ kũndũ America rĩ, mwana ona ũngĩheo mwana rĩ wĩ single rĩ, nĩ kũrĩhwo andũ marĩhagwo. Mwana waku nĩ ũheagwo allowance na na ũcio wa mũhenda, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ithe wa mwana o kũrĩa rĩ, nĩ akoragwo agĩtio mbeca agathomithie mwana ũcio o kũrĩa arĩ. Kwenja amũkombora, mũtumia ndarutaga wĩra. We ũkombore nyũmba na ciana icio ciothe ũrĩrage. Rĩu koguo rĩ, gũkũ Kenya rĩ, mũirĩtu we agĩa nda rĩ, nĩ ũ struggle ũnengere mwana waku cũcũ, ti ta rũraya. Koguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya tũtige gũkobia maũndũ ma western, maũndũ marĩa me TV-inĩ, kinya ũrĩa nyĩmbo irainwo ici itarĩ ici cia mũthũngũ thĩ ciĩtagwo cia icio cia ti cia wendo, ona no nacio no maraciĩta cia mataro. Nĩ njega mũno. Me very good music. Nĩma ũngĩrorera channels icio, ũrĩa ndaci icio cinagwo rĩ, na kana gaku kĩa mĩaka 3 gaikarĩte hau keroreire TV-inĩ ũguo, nĩma nguo marutire nguo njaga, meka atĩa, methogothania, meka atĩa, meka maũndũ maingĩ. Rĩu rĩ, nake mwarĩ wa nyina mũkũrũkũrũ rĩ, ahaha ena smartphone, ararora pornographic movies, nĩcio aronera haha. Rĩu rĩ, aciari tũtikinyĩte hau hakũhota gũ control ciana citũ. Koguo rĩ, na tekinoronjĩ ĩno ĩroka rĩ, no mũgerie mũno as much as possible kũgeria ũrĩa we ũngĩkorwo ũrĩ na ciana ciaku hapa tu hapa, haha kwa haha, tondũ generation ĩrĩa ĩno ĩho, nĩ ũhoro wa ma, ĩna hinya mũno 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 gwĩka atĩ kũnyua. Ta rĩu gũtwerwo atĩ kĩrĩa nĩ legalized rĩ, drugs rĩ, nĩma nĩ andũ anini mũno ũgũcemania nao makĩũngania maratathi London streets kana US. No gũkũ rĩ, ũrĩkora o kũrĩa wathiĩ, ũgakora warora mwanake, ona magĩũka gũkũ tũmaroraga, tũkona mwanake ũcio ambĩrĩrie kũnyua bangi tene na ndĩrĩ gĩthimi. Na ya gũkũ rĩ, o ũguo mwarimũ auga rĩ, nĩ gũthiĩ marathiĩ makaremwo nĩ gũthoma, tondũ maramĩnyua ta thigara kana maramĩnyua ta thwiti kana ta mandathi. Kũu rĩ, nĩ makĩmenyaga ũrĩa manyuaga, tondũ it is not affecting them, tondũ nĩ andũ so civilized. Mũndũ ena weka kaũndũ koru, you pay, you have to pay for your wrongdoings. Gũkũ rĩ, nĩ freedom. So niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũtige Ona kũrora maũndũ macio mokĩte nĩ mega mũno we, na nĩ ndĩmwĩraga arutwo, thura maũndũ marĩa maragũte Maragũteithia. maragũteithia na maragũteithia na atĩ ũhote kũ interpret life, what is life. Ndathiĩ kũ rũciũ gũkahana atĩa? Ndaga gwĩka, ndaga gũkorwo na gĩthomo na wĩra, maica makwa magakorwo mahana atĩa? Ũguo nĩguo ngeragia kũhama to my students na gũkũ nja rĩrĩa ndathiĩ onĩa, na nĩ hũthagĩra mathaa maingĩ mũno makwa nĩgetha nyone kana kũrĩ ona mũciari kana mwana ũgũcenjia, na nĩ ngenaga tondũ nĩ maiguaga. Nĩguo mwarimũ, ũngĩũka harĩ we thutha wa kũigua ũhoro wa mwana wa mũirĩtu harĩa he Aunty Tabby, nĩ ngwenda ũteithie aciari gũteithĩrĩria ciana ciao ũhoro wa career na ũhoro wa gũcagũra kothi. Ũhoro wa gũtagũra kothi iria megwĩka na kũiguithanĩria, nĩ tondũ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno marathiĩ hau. Aunty Tabby, ndĩrenda twarie ũhoro wa mwana wa kairĩtu, tondũ mwana wa kairĩtu in the society, kũringana na ũrĩa tũkugaga atĩ mwana wa kairĩtu nĩ arekora nĩ agĩire mess, nĩ agĩire nda, na gĩthomo gĩake nĩ gĩatuĩka distracted. Kũrĩa mũciĩ nĩ atuĩka mũndũ ũngĩratuĩkire mũndũ mwega na ũngĩrebangire athome wega, nĩ atuĩka, yani destiny yake nĩ atuĩka tampered. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ marĩ na harĩa gatene meherire thĩinĩ wa ciana ta ici, kana mwana wa mũirĩtu ekũrorwo na njĩra ĩhana atĩa? Ona ũndũ ũmwe, mũthoni, ngwenda kuga nda ona ti aingĩ magĩaga rĩu, kana magĩa ũhoro wa kũruta nĩ waingĩhire mũno mũno. Abortions, eh. Na ndawa cia kũgirĩrĩria magĩe nda na ndawa ingĩ iria ciĩtagwo morning after, ĩ ndawa ikũgiria nda Ĩ, ĩnyitĩrĩre. Pills, eh. Ona ndangĩmenya kana arĩ nda kana ndarĩ. Rĩu rĩ, ciana nĩ irethũkangia mũno mũno mũno. Niĩ kĩrĩa ingiuga rĩ, nĩ ciana ici cia airĩtu nĩ ithondekerwo masemina nĩgetha tũmathomithie ũhoro wa aruta nda, tondũ nĩ kũmũ affect rĩta ndakagĩa mwana rĩngĩ. Na rĩngĩ ona nĩ nyina ũramũteithĩrĩria kũruta nda. Na nĩ ũĩ nĩ rĩu ndawa icio cia kũruta nda ciĩ maũndũ macio, nacio itũmaga mwĩrĩ wa mũndũ ũcenjie. Rĩu rĩ, mwana wa mũirĩtu rĩu ekwenda athomithio mũno. Rĩu ona ti nda magĩaga rĩu nĩ gũciruta kana kũnyua nyamũ ici ciĩtagwo morning after, cia kũgiria magĩe nda, no hoima na nda na matindĩnakĩnyitĩrĩra ndeo ndĩnenyitĩrĩra mwĩrĩ. Rĩu mwana wa mũirĩtu nĩ ekwenda athomithio, tondũ mũirĩtu tene nĩ anyitagia mũno, no tene gwakĩnyitagia mũirĩtu, ona anake no menyitagia, nĩ andũ anyinyi mũno moimaga njĩra, no mwana wa mũirĩtu tondũ nĩwe vulnerable, nĩwe ũgũtigwo na ndeo agĩkue. Nĩma. No rĩu nao anake rĩu tũgũthomithia othe, tondũ ndeno rĩ, ta mũtumia ũrĩa tũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ, Jesu oigire wa mbere ũtehagia mũgethe ihiga rĩ, mũirĩtu ũyũ ũkũgĩa nda ndũĩ ndoima e wiki. Maima na maima mwana. Mwanake na anake nĩ mekwenda mathomithio ũrĩa constitution rĩu ĩroiga mũirĩtu ahanda auga nĩ ang'ania mathimwo yakorwo nĩ yake bas. Nĩ atuĩke baba. Rĩu hau. nĩ watho wa bũrũri, rĩu nĩ ũguo nĩ ekũrora mwana ũyũ ende kana atende. Nĩwona rĩu, koguo niĩ no njugire mwana wa mũirĩtu athomithio, no ti wa mũirĩtu tu, Ona wa wa mũirĩtu mwanake. na wa mwanake. Aha, ĩ morals, morally kana ga kairĩtu, Madam Liz, nĩgetha gatuĩke atĩ nĩ karetwo mũtumia rĩ, morals tene ndonaga ta ciarĩ njegega, ta mataro marĩa mataragwo mataranagwo tene marĩ megega. Nĩ ona ta aciari magĩte gũtara ciana ciao? Rĩu rĩ, niĩ airĩtu rĩ, a matukũ maya rĩ, nĩ maganĩte mũno mũno, nĩ tondũ wa gwĩciria ũguo Aunty Tabia auga atĩrĩrĩ, to mũhaka ngĩenda nĩ ngũruta na kĩ, na nĩ ndĩmeraga, niĩ ndĩmeraga repercussions cia kũruta nda. Ithe gũtirĩ makuaga? Ngamũria, ithe gũtirĩ makuĩte? Ĩĩ. Ithe gũtirĩ magĩte ciana? Ĩĩ. Ithe gũtirĩ makoragwo na ma problem rĩngĩ, mũndũ agakorera thĩna rĩngĩ akaoparĩtwo? Ĩĩ. We rĩ, nĩ Ngai wakwĩrire we tiwe, next time it's going to be you. Koguo rĩ, ũkageria kũmenderia kaguoya nĩgetha rĩu rĩ mahote kũmenya atĩ ĩyo tiyo solution. Airĩtu ona maganĩte kĩa biũ, airĩtu ona nĩo marathiĩ ku approach anake. It is true. Ĩ ũkona ta rĩu rĩ, harĩ kamwe twanyitire college mathiĩte ũguo, tũgakĩmanyita. Wĩra nĩ mũritũ tũrutaga. Twamũnyita rĩ, marehwo rĩu tũkĩwĩra na njenga atĩrĩrĩ, nĩ tũgwĩta mũciari kana tũtikũmwĩta? No nĩ tweciririe tondũ nĩ twamũkanangĩtie twĩte mũciari, na aciari magĩũka. Mwanake ũyũ nĩwe wa confessire, akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mũirĩtu rĩ, nĩ kũhe araheire mbia. She was he was paid by this girl. Niĩ ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩrire shock, tondũ rĩu ũcio rĩu nĩ ta ũkĩonania gũtirĩ ũngĩona mwana kaũndũ kamwe karekwo nĩ ũmwe, ũmenya na angĩ nĩ mareka atĩa. Toguo ndĩ mũirĩtu, tũkoragwo na ciana cia mĩthemba mĩingĩ. Na niĩ ndigatiga kũmera arutwo aya nĩ atĩrĩrĩ, kahinda karĩa ũgũkorwo wĩ college mĩaka 3 na yaneneha ĩgĩũka 4, ume wandĩkwo wĩra, ũgĩe na mũthuri, ũgĩe na boyfriend, ũgĩe na mũthuri, na ũkorwo wĩbangĩte wega rĩ, ihenya rĩrĩ rĩa gũkorwo ũkĩenda gũtuĩka mũirĩtu wa mũthemba ũcio rĩ, na anake aya othe me gũkũ gũtirĩ ũgakũhikia tondũ nĩo moĩ mĩtugo yaku rĩ, ũgathiĩ gwetha mũthuri ona kũu Mombatha na kũu Gĩthumo. Rĩu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ decency pays, gũkorwo wĩ decent, na airĩtu arĩa hard to get nĩo makoragwo makĩendwo mũno for marriage. Ũngĩona mũthee haha hena mũthuri, mũirĩtu wanageragia ũkora nĩ akũregire mũno rĩ, Ũcio nĩwe. Ũcio nĩwe warũmagĩrĩra kinya ũgatiga ũkerũma kĩni, ũcio nĩwe ngahikia, tondũ onao rĩ, kaĩ mendaga mĩkora. Mendaga mũtumia. Atĩ rĩu wĩkuoya mũtumia ũgĩthiĩ haha supermarket ũracemania na anake othe, rĩu nĩguo ndĩkĩmeraga. So kwa andũ nĩ mathikĩrĩrie rĩ, no mahote kũregulate na nyamũ ici cia internet ici, maũndũ maya mũrerorera rĩ, icio nĩcio imathũkĩtie mũno, tondũ mũirĩtu wa gũikara ũguo, mwanake magaikara ona harĩ ũngĩ ũrokĩte ona radio show ĩngĩ arauga atĩ eroreire icio, akĩrorera akĩrora, akĩgĩa na meciria moru, rĩu atũraga amasturbataga. And it was chaotic, tondũ message iria irokire in that radio station irokire, there were so many. It is a disease, nĩ tondũ rĩu rĩ, nĩ wona nĩ werora nyamũ icio, and you know psychologically, inyuĩ nĩ mũĩ ndiĩkĩte psychology ĩyo ya gũthiĩ into that extent, eh? Nĩ mũrimũ kana nĩ atĩa? Rĩu ũkarigwo nĩ atĩa, ta hihi ndwĩ na mũndũ ũrakĩ offend, hihi ũkĩrĩ wika ĩ, but nĩ ndaiguire wakati citigĩtwo mũno mũno, but it's very common. Wothe ũrehetwo nĩ nyamũ irĩkũ? Nĩ nyamũ ici. Nĩ nyamũ ici cia kwĩrorera wĩ wika, rĩngĩ ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ ũkĩrĩha mũirĩtu kana cia gwĩkĩrĩra na kĩ. Ũgekenia wĩ wika. Ũgekenia wĩ wika. Nĩ twamirikire mũno Sandy, na tũkĩona ona ithuĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, andũ makiuga ũguo nĩguo magĩkaga. Na rĩu rĩ, rekei tũthiĩ direction-inĩ ya ciana gũtongorio nĩ aciari kana arutani gũtongoria ciana gũcagũra koci ĩrĩa megwĩka atĩa, megwĩka. Na ngwenda gũthiĩ harĩa he mwarimũ Kĩrago, nĩgetha mwarimũ, tũmenye atĩrĩrĩ, aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtema itemi rĩrĩkũ nĩgetha gũcagũra, gũteithĩrĩria mwana gũcagũra koci, kana rĩu ningĩ twambe twambĩrĩrie haraihu gũcagũra cukuru ĩrĩa ũgũtwara mwana waku? Ĩĩ, no njuge atĩ mũciari nĩ wa bata mũno harĩ kĩrĩa mwana agatuĩka, tondũ mũciari nĩwe ũkoragwo wĩ mwana wake mũno, na kũrĩ iheo cionekaga kana karĩ o kanini, kana gagĩtangatanga ona gatathiĩte cukuru. Koguo rĩu mũciari nĩ abatiĩ gũteithia mwana ũcio nĩgetha akũrie taranda ĩyo. No kũrĩ ciana ingĩ itonanagia kĩheo gĩacio, cikaraga igĩkonania ikonania cirĩ o secondary. Koguo ũyũ nĩ wĩra wa mũciari na mwarimũ mateithanie. Mwana nĩ athome gĩthomo na ahĩtũke igeranio, no mũciari na mwarimũ ateithĩrĩrie mwana kũmenya kĩheo gĩake na gwĩka atĩ na gũgĩkũria kuma karĩ o kanini. Na mwana nĩ abomekaga mũno arĩ primary na arĩ form 1 na form 2 na form 3. Koguo nĩ abatiĩ kũheo ũhoro, kũheo information, na cukuru iria njega nĩ ikoragwo na information ĩyo, nĩ ikoragwo na database ya career ciothe, na nĩ ikoragwo igĩkĩra igĩtwara na nĩ ikoragwo igĩtwara ciana ngurubu, we ũrĩ wa science, we ũrĩ debater, we ũrĩ wa drama, we ũrĩ wa football. Cukuru iria njega nĩ ciĩkaga ũguo na igateithia ciana kũmenya iheo ciacio na igakũria iheo. No iria nyingĩ, cukuru iria nyingĩ ititindanagĩra na ciana, bata no mahĩtũke igeranio, bata nĩ mathiĩ kĩrathi. No nĩ tũkũbatara rĩu ta society harĩa tũkinyĩte, ciana ciambĩrĩrie kuonererio taranda, na ngwĩciria nĩguo ministry ĩrenda gwĩka, nĩ ĩrenda kũrehe gĩthomo kĩrakũria taranda icio ta cia drama, cia mĩbira ta football na volleyball, mahenya, cingĩre thĩinĩ biũ. Na ngagĩkũria atĩrĩ mwarimũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtara aciari, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia andũ aingĩ haha, mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩnyitĩra mwana amwĩre ngwĩka kothi na kana ũma advice-aga maikare atĩa nĩgetha mwana akorwo akĩmenya kĩrĩa egwĩka? Mũciari atige kũgũtara auge tondũ niĩ ndĩ mũthigari rĩ, ona tuĩka mũthigari. Niĩ ndĩ mwarimũ, we tuĩka mwarimũ onawe nĩkĩ? Acha we ũgũtuĩka ndagĩtarĩ. Kũrĩ aciari mekaga ũguo na ciana no ciĩtĩkĩre icoke irege. Wahota gũthomithia mwana waku atuĩke ndagĩtarĩ, o rĩrĩa atuĩka ndagĩtarĩ athiĩ agũre ngita, ambĩrĩrie kũgũra na arege ũndagĩtarĩ. Koguo rĩ, ũndũ ũcio wendaga kwarĩrĩrio, mũciari akera mwana, niĩ ndĩrona ta we ũhotaga mathabu mũno na science, na ngwĩciria no ũtuĩke ndagĩtarĩ. Ũyũ ũrenda atĩa? Reke mwana onake e-decide. Reke Ngwĩciria- mwana e-decide. Yeah, ũguo wauga rĩ, nĩ koragwo na ĩyo nĩ department ĩmwe nene mũno at NIBS College ya kũhota gũteithũra mbara cia aciari na ciana. Mwana akiuga ndĩrenda gwĩka ĩno, nake mũciari akiuga arenda gwĩka ũũ, no kaingĩ ũngĩona kĩrĩa mũrutwo arenda mũno rĩ, sometimes nĩ passion, nĩ tondũ nĩ aiguaga, "I'm passionate about this." Inyuĩ at university level rĩ, ngwĩciria tondũ nĩ ndehagĩrwo students aingĩ mũno metĩtwo university, magetwo course matarĩ na bata, matangĩenda gwĩka, kana magetwo course ici ira introduce ta harĩ ũngĩ ũrokĩte atĩ mareka etĩtwo ageke criminology. Rĩu rĩ, niĩ rĩ, moka na rĩu ta criminology rĩ, ndĩreciririe hihi mwanake ũyũ nĩ agacoka hihi akĩandĩkwo kwa borithi or something like that. No rĩu wetwo rĩ, gũcenjia it is, has been very difficult kũhota gũcenjia kuma ũrĩa wetwo university, but nĩ makĩthiaga magacenjia amwe, no arĩa mokaga college rĩ, because handũ mwana ũyũ nĩ ũrĩa ũtananyita marks cia university. Koguo rĩ, ena field, ena more opportunities cia gũtura course ĩrĩa we angĩenda. Ũyũ auga ũhoro wa ma atĩ ũngĩringĩria mwana eke, niĩ njũĩ mũrata wakwa aringĩrĩirie mwana wake eke architecture na amũtũmire kinya rũraya. Mwanake ũcio okire akĩmaigĩra degree yake hau, akĩmera, "Mom, Dad, that is yours." Agĩũka agĩthiĩ akiuga kwenda gwĩka music. Rĩu mwanake ũcio rĩ, he is very doing very well na kũ produce music na kũ perform na gwĩka maũndũ macio ma music, ndikĩmamenya. No gũthura course rĩ, niĩ I imagine atĩ mwana nĩ akũdirectwo na nĩ ũhoro mũciari nĩ mũhaka akorwo arĩ hau, no choice yake rĩ, discuss his choice. Moka gwakwa obici rĩ, ndĩmwĩraga, "We ũrenda gwĩka ũũ." Angĩ nĩ mokaga me blank, tondũ ti thukuru nyingĩ iraheana, onokorwo nĩ maheagwo career guidance rĩ, I don't think nĩ mamicioyaga seriously. Arĩa mokaga rĩ, mokaga ngarora o toguo ndemwĩrire atĩ ndĩna parents from different levels. Kũrĩ acio maumĩte kũrĩ mwana ndĩrona atĩrĩrĩ, aciari aya mena thĩna mũingĩ mũno nĩ ng'ombe mao marendirie kamũgũnda, no nyende mwana ũyũ akiuma gũkũ aume onete wĩra, na kũrĩ courses iria tũmenyaga atĩ mwana ndangĩaga wĩra. Koguo rĩ, ngamoria, ngamũria, ngakĩmoria atĩrĩrĩ, no mwende eke this particular course nĩgetha at least one wĩra? Angĩona wĩra rĩ, we akorwo rĩu we nĩ akweherera, ona no agũteithie. No nake gĩthomo matukũ maya rĩ, gĩtirĩ mũico. You can then go this other one hihi part time, kana hihi ũgagĩka ĩyo nĩgetha first of all wambe wehere unemployment-inĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mena degrees na matirona mawĩra. And mostly kwĩ many factors iria iratũma makorwo mena marĩ out there without that. Koguo career choices is very important and should be taken Nĩguo, na no ngũria Aunty Tabby nake kĩũria kĩmwe. Ngũria atĩrĩrĩ, ũhoro rĩu ũtũkombainĩre mothe, ũhoro wa aciari gũteithia ciana gũteithia gũcagũra koci, gũcagũra arata na gũcagũra cukuru. No nyende kũigua ũkĩtũtara na njĩra ĩyo. Gũcagũra arata, tũkuga mwana agĩrĩire gũthomithio acera na andũ oru, maũndũ make nĩ mathũka. Rĩu agakĩrwo, ithuĩ rĩ, tũngĩkwĩra andũ mahana ũũ, wona mũndũ wĩkaga ũũ rĩ, tigana na mũndũ ũcio. Hau no nginya mwana adirectwo. No koci nĩ ũkũmwĩra, no ũmenye choice nĩ ya mwana thutha-inĩ. Koguo ũngĩgeria kũ direct mwana na arege biũ rĩ, tondũ ona nĩ akoragwo rĩngĩ ndarĩ ona 10 mũhuko, na ena wĩra andĩkwo na koci ĩyo athoma, no nĩwe wamũthurĩire, agakwĩra, "Niĩ nĩ ngũthiĩ gũcaria kĩrĩa ndendaga, ngũtiga mũcara ũyũ ngacaria kĩrĩa ndendaga." Tũmenye o mũndũ wothe agĩũka thĩinĩ wa thĩ, Ngai akoragwo na ũndũ ũrĩa mũthurĩire. Rĩu rĩ, wĩra witũ nĩ kũmũ direct na kũmũ cancel, no tũreke mwana ethurĩre. Mwana ethurĩre. Na cukuru nĩ wega gũteithia mwana gũthura cukuru na arata icio, no mũhaka mũ direct biũ na ũkorwo wĩ involved. No course nĩ ũkũmũhe Na ta rĩu ũguo Madam Liz, department ya gũthomithia ũhoro wa careers nĩ wega, no mwana ethurĩra, hatirĩ bata wa kũrũa mũno na mwana ũcio, tondũ we rĩ, no gũkorwo wokire gũkũ wĩ mũndagĩtarĩ o ũguo twerwo, kana wĩ architect, no mwana waku rĩ, no ũkorwo endaga kũthiĩ gwĩka mathako na nĩ makamũkinyia kũrĩa athiaga. Nĩguo, na nĩngwenda ningĩ tũgĩtarĩrio na kĩũria kĩ haha kĩraiga atĩ niĩ baba nĩ aregire gũthomithia tondũ wa kũhonoka, akĩnjĩra o rĩmwe ngĩmenya nĩ ocean, akĩnjĩra okay, gũthoma andware wĩra na gũtwara aunts akwa irio iria-inĩ. O rĩmwe ngĩmenya nĩ devil worshipper, ngĩmwĩra ndirenda gũthoma, akĩnyingata, akĩnjĩra ndikanamwĩte baba rĩngĩ. Koguo ũhoro wa society na beliefs na mawĩtĩkio marĩa mekuo. Sorry, ngwĩciria SMS ĩyo nĩ yatukana mũno. Ngoria atĩrĩrĩ, Madam Liz, ũhoro wa kũ balance religion na faith na ciana na ũreri atĩa naho hau? Rĩu rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, na ngwĩciria hihi ta Aunty Tabi, tondũ hihi nĩwĩkĩte psychology ĩyo it's very very complex, tondũ devil worshiping rĩ, nĩ ndĩmĩiguĩte na nĩ ndĩraigua ĩkuo, na maũndũ marĩa marekwo na maũndũ marĩa maronekana gũkũ mĩciĩ-inĩ, ũkaigua atĩ nyũmba nĩ ĩrahũra mahiga kĩ ciana kauga nĩ ciaingĩrio devil worshiping na makaheana ũhoro ũcio. Nĩ tondũ wa gũkorwo hihi maybe I'm too a committed Christian rĩ, niĩ nyonaga ta andũ acio makoragwo tarĩ depression. Bara ndirauga ũguo ũndũ njũĩ, ndikwenda kwaria horo mũno wĩkuo. One thing wĩkuo, devil worshiping nĩ ngĩiguaga ĩkuo na andũ magagĩtongio nĩyo na kĩ na kĩ, but it is too complex for me to be able to explain. Ũhoro wa devil worship. Kĩrĩa ingiuga ũhoro wa worship in general, worship ndĩmĩte worship tondũ kwĩna ndini itiganĩte, devil worship, we are all, andũ othe nĩ spiritual beings, na nĩkĩo tũgĩthoma psychology, tũthomaga ũhoro wa spirituality. Nĩ gũkoragwo na unity gĩthomo gĩa spirituality. We andũ othe thĩinĩ wa thĩ nĩ makoragwo na form of worship. Okorwo nĩ arĩa mahoya marorete Kĩrĩnyaga, ĩyo no spirituality. Akorwo nĩ devil worship, no spirituality. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ angĩkorwo na kĩũria kĩa spirituality kana mũhoere kana wĩtĩkio wa mũciari wake, ndũngĩrega gũthoma tondũ mũciari nĩ devil worshipper, wagĩrĩire ũthiĩ kwa mũtarani, na nĩkĩo kwĩna atarani aya othe na mũthoni wĩ haha. Na nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ tabarĩra ĩno nĩ ĩteithagia mũno kũhingũra andũ meciria, kũmonia atarani angĩ aingĩ. Ndũkae gwĩthurĩra na ũrimũ, thiĩ kwa kwĩ rĩmwe ũngĩthurĩra na ũrimũ tondũ nĩ wamakio nĩ ũguo rĩngĩ baba wanyu areka. No rĩrĩ, angĩkorwo nĩwe baba wanyu na nĩ agĩrĩire gũkũrĩhĩra gĩthomo rĩ, kwĩ ũrĩa ũngĩteithio nĩ mũtarani nĩgetha ũthome, tondũ baba wanyu ena responsibility ya gũthomithia, nĩwe wagĩrĩire gũthomithia. Ndũngĩkiuga ndũgũthoma tondũ nĩ devil worshipper, ĩhĩ, tondũ nake Ngai nĩ endaga tũgĩe na ũũgĩ mũmbĩre wa, reke tuge mũndũ ombĩtwo akamenya kĩrĩa egũthura na kĩndũ gĩothe gĩgũgũikia kuma gĩkuoya igũrũ. Ndwagĩrĩire gwĩtiganĩria oro ũguo ũtambĩte gũtarwo wega. Ndũgakĩrege gũthoma ũgĩikare oro ũguo. Nĩguo, na tũtanakĩoya na thimũ haha, no nyende ona gũgĩkorwo ngĩkĩ tambũra andũ aigana ũna maranjĩra marĩ mĩtambo-inĩ. Ngona Reverend ũretwo Waithaga wa Kabaru Deliverance. Okay, andũ aingĩ mũno, na he ũmwe ũroria atĩrĩrĩ, atarani mũtikĩre athuri ihiko cia kũhikia atumia erĩ nĩ iratũma gĩthomo kĩa aciari gĩthũke. Ũhoro mwarimũ Gĩa ciana. Kwenda kuga atĩa? Bamĩrĩ iria cihikanĩtio, mũthuri ena atumia ta erĩ kana atatũ rĩ, gĩthomo gĩa ciana kana hihi teenage mara-affectwo atĩa? Kũngĩkorwo kwĩna polygamy ka kwĩna atumia aingĩ kana kwĩna mũbango ndũĩ, nĩ thĩna ũgĩũkaga thĩinĩ wa mũciĩ. Rĩu mbeca no ciage kũigana kana gũgakorwo na mbara, mũtumia ũyũ na ũyũ ũngĩ magakĩrũa, magakorwo nĩ maragucanĩria ithe wao. Ningĩ nĩ gũkaga marakara, ciana ikarakara tondũ nĩ ciguaga igĩtiganĩrio. Reke tuge mũciĩ ũcio nĩ ũkoragwo na ngũĩ ũngĩaga kũigwo wega, mũciĩ wa polygamy, tondũ tũtingiuga andũ matikahikanie, tondũ Tondũ kwĩ community imwe ikĩhikagia andũ aingĩ, atumia aingĩ. Tũtingiuga matikahikanie. Nĩguo. No we wakĩhikia atumia aingĩ, ũgĩtigĩrĩre nĩ ũkũmatungata wega, na nĩ ũgũkĩgayania, Nĩguo. ũmahe wendo, na ũmatungate, Nĩguo. na ũmarere, na ũmathomithie. Asante. Eh. Welcome TV, hello. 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 Ĩĩ kwana ta Akĩrĩ kwega my brother, wĩ kũ na wĩtagwo atĩa? Ũcio Mũnyĩrĩ. Mũnyĩrĩ wa waya Thĩka nĩ kwega? Gũkũ nĩ kwega biũ. Karibu sana. Ndeto ĩno ya teenager, ngwĩciria nĩ ndũngĩkĩaga ũndũ ũngĩkĩũria kana ũngĩkiuga. Ĩĩ, ndirĩ hena kaũndũ ingĩaria. Ĩĩ. Kahana atĩa, Amba Mũnyĩrĩ? amba ũngeithĩrie Liz. Ndageithĩka mũno. Na ũngeithĩrie hau mwarimũ. Ndageithĩka. Njoke njũrie mũrata ũcio wakwa athire kwa Aunty Tabi. Antabi akĩrĩ haha. Tũkaga gũkũ na Mũthoni. Ndirĩgĩte kũmũigua tene mũno, twaranagĩria nake tene mũno, no rĩu ndirĩgĩte kũmũigua. Akĩrĩ haha, mũrie kĩũria. Ndamuona ũguo. Rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa ngugaga rĩ, thĩinĩ wa ũreri rĩ, Ũreri. Ĩĩ, wonaga rĩu mũciari nĩenda kana gaka, na gaka nako nĩ akamena. Aga kũiganania twana. Aga kũiganania ciana. Rĩu ngona atĩrĩrĩ, hau rĩ, hau ndikuona ta hena thĩna mũru mũno wa gaciri witũ. Nĩ tũkũharora, nĩkĩo twĩ haha, Mũnyĩrĩ witũ, na ũkĩgeithanie Thĩka. Ĩĩ, nĩngũgeithania mũno. Thengiũ, na nĩ kĩũria kĩa mwanya kĩu. Sawa sawa. Asante. Gwa Kameme TV, hello. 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 Yes. Yes. Ĩĩ, ni karibu sana, gũkũ nĩ gwa Kameme tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga na wĩ rĩera-inĩ. Wĩtagwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Ngetagwo Maje kuma Kiserian. Maji. Ĩĩ. Karibu sana, Maje. Ĩĩ. Gayana na ithuĩ mawoni maku kana kĩũria gĩaku kĩgiĩ ndeto ĩno. Ngũragia Aunty Tabi atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa ciana gũtuĩka mũirĩtu nĩ ahirwo ihu nĩ mwanake, gũcoke gũtuĩke atĩ nowe ũkamũhikia rĩ, angĩkorwo anake aya no arĩa maranyua bangi na kĩrĩ, nĩ ũrona mũciari ũcio wa mwana ũcio tangĩgĩtĩkĩra ahikio nĩ mũndũ ũcio? Thank you mũno mũno, Aunty Tabi, nĩ ũgũkorwo Ningĩ rĩ, ndĩciragia mũciĩ atĩrĩ, mũndũ ahikania rĩ, mũciĩ ũkoragwo na blackboard igĩrĩ. Heo yandĩkagwo nĩ mũtumia na ĩngĩ ĩkandĩkwo nĩ mũthuri. Rĩu mangĩandĩka maũndũ tofauti rĩ, ũgakora mũciĩ nĩ ũkũra. Rĩu ngona aciari magĩrĩire gũkorwo makĩandĩka maũndũ mahianaine thĩinĩ wa mũciĩ wao. Nĩguo, na woni ũcio nĩ wa mwanya mũno. Ĩĩ. Na nĩ tũgũkorwo na tũgĩcokia ũhoro ũcio wa kĩũria kĩu wakĩũria hau mbere. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, no nĩ nyuma no. Ah, ngwĩciria hello, aya, gwa Kameme TV, hello. Hello. Yes. Ũhoro wanyu? Tũkĩrĩaga biũ, we ũhana atĩa? Ndiĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Njĩtagwo Nyina Njoki, ndĩrahũra kuma Jerusalem. Wa mũciĩ ku a Kuma Jerusalem. Jerusalem, ehe. Ĩĩ. Aya, ũkwenda gũtũria atĩa kana gũtwĩra atĩa? Ndakenio mũno tabarĩra ĩyo yanyu. Tondũ ona ndĩna kairĩtu Njoki wakwa. Gacoki ke hau? Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ. Na koguo ũkwenda twĩre Njoki atĩa kana ũkwenda tũkwĩre atĩa ũkĩrera Njoki? Njoki nĩ ndĩrageria kũmũtara, no thaa ingĩ wamwarĩria kona ta mũiganaine. Gakang'athia. Ĩĩ, gakang'athia. Ehe, ũkwenda Thutha ingĩ tũcoke ũkaigua nĩ ũng'ũrĩtirie ũkahũra nginya ngundi. Ĩĩ. Rĩu mũgerie ũrĩa mũtwĩre ũrĩa tũkũhota kũmarĩria. Ũrĩa mũtegũkĩrũa. Ũrĩa tũtagũkĩrũa. Thengiũ mũno, nĩ ũgũteithio haha. Ĩĩ. Asante sana na ũkĩgeithanie Jerusalem. Nĩngũmageithia. Wakameme TV, hello. Hello. Ĩĩ, wagacuri. Ndĩkĩrĩ mwega na ndĩ haha, ũyũ hana atĩa? Niĩ njagĩrĩte gũkũ nĩ mũtino mwena wa Hanoi. Watemaga. Na kaĩ na mathimũ yaku nĩ ĩrarengarenga ĩ. Hau wanjigua wega, wagacuri? Nĩ rĩu nĩ ndĩrakũigua wega. Mũgacemania na thũ ya ngoma mũndũ ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Thũ ya ngoma. Ĩĩ ndĩ gũkũ mwena wa Korano Mathĩra. Okay, ehe. Ngĩciria mũndũ ũgwĩtwo ngageria atarani acio mũno na ũkĩmoria atĩrĩrĩ ũkĩmoria atĩrĩrĩ Ta morie maigue. Kũringana na mũciari gũkorwo agĩthomithia mwana gĩthomo gĩkĩ kĩa mabuku na ndaramũtara mĩikarĩre ya ciana ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũikara rĩ, ĩyo nĩyo ĩrarehe thĩna mũno tondũ kũringana na ũrĩa kũroneka mwana no iria araheo agĩthomithagio ũhoro wa mabuku na mĩtarano ĩno ĩngĩ ndaraheo ũrĩa gũikaraga mĩtũrĩre-inĩ kũrĩ andũ. Koguo mataro ma mũtũrĩre atarwo. Mataro ma mũtũrĩre ndaratarwo araheo oro mataro ma gĩthomo na mabuku ũguo na irio na gĩa kũrĩa. Ngeithĩtie ikario gĩa Korano Mathĩra. Thank you mũno mũno nĩ kwenda kameme. Haya, rĩu tũgũkĩrika ho nĩgetha tũgĩcokie ciũria ndĩrona mathaa maitũ namo mathire ũguo mateng'eranĩtie hamwe na ithuĩ na tũkwanjĩrĩria na kĩũria kĩu kĩorio gĩa ciana kũgayanio na ngwĩciria mwarimũ hau nawe nĩ ũgũgĩtũcokeria kĩũria kĩu kĩa ciana rĩ kũgayanio. Ĩĩ nĩ kaũndũ gaka karĩ kuo ona rĩmwe wonaga ta rĩu mũciari ũmwe nĩ enda ciana iria ituĩtwo kwao ũrĩa ũngĩ nake akenda mamu ũyũ ũtuĩtwo kwao. Ũndũ ũcio ti mwega. Reke wendo ũheanwo ũndũ ũmwe. Gũtikagĩe na mwana ũmwe ũkongithio mũno kũrĩ ũrĩa ũngĩ wendo tondũ mwana ũrĩa watuĩka kamene ũcio nĩ athũkaga. Nĩ akũraga ena marakara maingĩ na akemena na akagĩa na thĩna wĩtagwo low self esteem na rĩu thĩna ũcio wa kwĩmena nĩ ũgiragia kinya athome kana atuĩke mũndũ na iheo ciake nĩ ciũraga. Na mwana ũcio nĩgetha ahone nĩ arutaga wĩra mũingĩ mũno nĩgetha ecoke nĩgetha eke atĩ eyende na nĩgetha athiĩ na mbere. Halafu ũyũ wendwo rĩ nake nĩ athũkaga. Ũyũ wendwo nĩ athũkaga ona nĩ acokaga akahũra nyina rũhĩ kana akahũra ithe rũhĩ tondũ nĩ amemaga na akona ta maiganaine na nyina na agetĩra aya angĩ mũno. Koguo rĩ hatirĩ na baida gũcagũrania ciana tondũ nĩ wahanda mbeũ ya haro thĩinĩ wa mũciĩ waku na nĩ ũkamĩona. Nĩguo nĩguo. Madam Lizzy ta gweta ũhoro ũcio wa gũcagũrania ciana tũgĩcoka kũrora ũhoro ũcio wa mwana ũcio wa kairĩtu rĩu maiganaine na nyina. O ũguo uga nĩ ũhoro wa ma ũguo ĩyo no effect ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ very serious. Ciana ici wona nyina na ithe moneka rĩu okorwo we arĩa matiĩtwo gwitũ ngamenda arĩa matiĩtwo kwa my husband ngamathũra rĩ nao noguo mathiaga makagayana kĩbamĩrĩ na makũra magũkũra o ũguo ona maneneha ona matuĩka andũ no makorio nĩ andũ very well organized mangĩhota rĩu gũcokanĩrĩra tondũ nĩ ũkuona harĩ na kuona thĩna mũnene mũno ũrĩa aciari monaga ng'ania nowe ũkaga mũciĩ kana ũkona ng'ania aheaga nyina mbeca no ndaheaga ithe mbeca. Maũndũ macio makoragwo maumĩte o harĩa tugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Ciana icio itiagĩrĩirwo nĩ kuonio nĩ gũtigithũranio, magĩrĩirwo nĩ kũheo the same wendo gĩthomo same everything same unless nĩ mwana special special children icio no igĩtuĩke iria igĩciaragwo hihi ina kaũndũ no na inyuĩ nĩ mũtũraini kinya brothers na sisters ciake nao meke atĩa maikare mamwende nĩ tondũ na mũkamataragĩria na ĩyo nĩ mbegũ ĩmwe ũngĩhanda we wĩ mũthuri kana we wĩ mũtumia ũhoro wa gũthukania ciana na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo nĩ mũru mũno na wakũra nĩ ũkerira koguo menya oro rĩu ti ũhoro mwega. Aunty Tabi, he njoki ũrakinya handũ nĩ megũikania ngundi na nyina. Mũciĩ ũcio naguo atĩa? He o ũrĩa tũkugĩte harĩa tũkĩambĩrĩria kuma kana ge kanini kwĩ ũrĩa mũciari agĩrĩire gũthiĩ akĩrirĩtaga na mwana no gacokia angĩkorwo nĩ ga teenager rĩ kau rĩu nĩ karenda kũmenyeka kana no ũremi kenaguo kana kana gatarwo gatwarwo handũ ha mũtarani nĩgetha kerwo tondũ rĩu gatigũkĩigua nyina gatwarwo he mũtarani kerwo mũndũ ndarũaga na nyina. Lakini harĩ ũndũ ngwenda kuga rĩmwe mũciari o ũrĩa tũkugĩte mwana he hĩndĩ ya kũmuoera karũthanju na njĩra yagĩrĩire kũhũra mwana kana mũndũ mũgima kũmũgũtha makundi hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũreka ũguo nĩwe ũkoragwo akĩruta marũrũ. Mũciari ũcio ũrahũra mwana mũgima na mwana ũyũ ndangĩigua na rũthanju stage yake ya rũthanju nĩ yathirire koguo he stage ĩrĩa Mũndũ agĩrĩire o ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka ciana, mbara ĩrĩa ũngĩrũa na ciana, ĩ ndĩramini mbara either ya kũmũhũra kana ya kũmwarĩria, he njĩra ya kũndira na stage o stage o stage. Koguo angĩkorwo mwana ũyũ nĩ teenager, ingĩra mami wao atige kũrũa nake, ndakamũgũthe makundi macio aigaga akaigua te tondũ nĩ araigua atekũgũtha nyina makundi nake akamũga. Rĩu akĩmũgũtha makundi nĩwe ũreruta. Kaingĩ mũndũ akoragwo nĩwe ũreruta marũrũ, no mwana ũyũ ndangĩtrainwo nĩ makundi mau ma nyina. Ekũgimara, ekũgimara rĩu nĩ nyina ũre nĩ ta mũndũ ahũre mũndũ acoke ahũmũke. No nake arĩ ho arĩ engine ĩyo. Reke nyongerere, nĩ ndetĩkania nawe, Aunty Tabi. Reke nyongerere, mwana angĩtuĩka nĩ akũrũa mũno na oneke nĩ agũthũkangia indo, nĩ arabunja watho na nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ arabunja watho, na mũndũ arĩ kũbunja watho wa bũrũri aneagwo thirikari, na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo nĩ tũgwĩta OCS, tondũ kũrĩ makĩragia na nĩ moragaga aciari. Koguo ũngĩona nĩ athũka, Nĩ tũiguĩte ũmenye cases nĩ ta icio. Ũgwĩta no nĩ ũkũmwĩtĩra thirikari, no mwĩre waga gũcenjia nĩ ndĩreta thirikari na nĩ ũkũrĩa ngima. Ona ngĩkũra ngwĩciria ndaiguaga kwĩ kũndũ gwetagwo amu, ithuĩ tweragwo tũgũtwarwo kuo gwetagwo twarema Amu. Amu. Harĩa hangĩ kuongerera just one Nĩ kũrĩ more point. meraga daddy, "Daddy, nĩ ngwendia TV ĩno." "Daddy, TV ĩno nĩ ngwendia." Mũciĩ nyũmba mũgũikara na Na threat cia akanyita mwana nĩ na akanyita mwahotirwo. ire haha. Rĩu to ũcio rĩ, tĩra thirikari tondũ Ona nĩ akĩra agĩtagĩrwo mĩhaka. Thirikari rĩ, harĩ mũndũ wa ndiũĩ kana hihi akĩrĩ trained doctor, nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora ciana ciaku mũno, tondũ kũrĩ ciana imwe iciaragwo maybe nĩ ciarirwo magĩciarwo nĩ harĩ gathĩna, maybe prolonged labor kana no kaũndũ very slight, ũkona mwana ũyũ rĩ ekũranire mũciĩ, ahota gũtũra arĩraga for no reason, kũraga ngirathi ikagũthithio, thani ikagũthithio, ekaheo maĩ agaita, agekaga tũũndũ tũingĩ ũguo rĩ, na nowe wiki mũciĩ ũcio, aya angĩ makoragwo marĩ andũ ahoreri rĩ, akoneka ta agĩire na ka problem, either hihi nĩ gene yarĩ kuo, gukawe wa gukawe hihi nĩ arĩ na that kind of a temper, kana akorwo agĩciarwo rĩ nĩ arĩ nĩ akorirwo na problem. Na rĩu rĩ tene nĩ ndonete ũguo, but these days ngwĩciria mũngĩona mwana hana ũguo rĩ, mũndũ no aconsult ndagĩtarĩ. Nĩguo. Tũgũtiriha na kĩũria tondũ mathaa maitũ nĩ marĩkĩrĩra. Tũgũtiri Aunty Tabi ũkiuga ũrĩa ũkwenda kuga rĩ, tũgũtiriha na kĩũria kĩũririo nĩ ka mwanake ũrĩa wĩtagwo Mũnyĩra. Oria atĩrĩrĩ, ciana rĩ, oririe ũhoro wa mataro mabuku. Nĩ wega, nĩ twagĩthomithio nĩ Madam Lizzy na mwarimũ kũrĩa university, mataro ma mũtũrĩre namo megwĩkĩrĩrwo atĩa? Mwana nĩ egũtarwo atĩa mataro maya ma mũtũrĩre? Tugire atĩrĩrĩ, institutions ciothe kana andũ othe arĩa mena jukumu ĩyo, kuma mũciari nginya mwarimũ nginya kanitha-inĩ nginya cibũ, othe nĩ agũtarana, nginya andũ a kĩama kĩa ng'ombe kĩrĩa mũkoragwo, no mũbangage mĩcemanio ya rĩu. No mũhaka tũbange ũhoro wa gũtarana tondũ thĩ nĩ ngarũrũku. Na no he ũndũ ngwenda kuongerera. He mũthuri ugire atĩrĩrĩ, mũirĩtu angĩgĩa nda na maũndũ moru rĩ, no mũhaka amũhikie mũndũ ũyũ thutha-inĩ. One. Na nĩ akũnjũrĩtie ndĩmũcokerie kĩu. Mũcokerie. Njuge atĩrĩrĩ, to mũhaka amũhikie, tondũ mwana ũyũ rĩ angĩgathiĩ kũrerwo nĩ ithe wa bangi rĩ, rĩu ningĩ twarera mwana nake wa kũrakara ũguo tũrerwo nĩ mwarimũ wao. Rĩu nĩ wega gũtarania nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega biũ ũndũ-inĩ ũyũ. Na mũirĩtu angĩkorwo araiga no mũhaka akahikio nĩ mwanake ũyũ rĩ, nĩ wega acarĩrio mũtarani. Na niĩ nĩ maketaga ũhoro wa ũtarani, ti ũndũ wa nĩyo profession yakwa, no atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩte ũteithie andũ ihinda rĩrĩ society ya Africa na nĩ society cia thĩ yothe ithiĩte ikĩgĩa breakdown. Ũrĩa gwataranagwo tene kĩ mũhĩrĩga kĩ andũ akĩ gũtitũire, nĩkĩo guokire Atarani. Andũ aya ũrona na Mũthoni ũkarehe tabarĩra ta ĩno, ithuothe, we Mũthoni na arĩa angĩ, tũgatuĩka o atarani. Thank you mũno mũno, Madam Lizzy. Ũgũtũhe ciugo ciaku cia gũgĩtiriha biũ, ndĩrerwo nĩ mwerekeri wakwa. Very quickly, nĩngwenda kwaria hau rona no ngũrĩkia tondũ twarĩkia maũndũ maitũ matingĩthira. Matingĩthira. Ũhoro wa education with character, ngwĩciria mũndũ ũcio woria kĩũria kĩu, ĩkorwo nĩ mũthikagĩrĩria rĩ, niĩ njĩtĩkĩtie gĩthomo kĩna mĩtugo, na kũrĩ features nyingĩ mũno ndanakorwo nacio media-inĩ makuga no ũkorwo mwana mwega mũno ũthomete university akagĩa degree, no angĩkorwo ndarĩ na mĩtugo rĩ, it's useless. Ndangĩandĩkwo, ndangĩikarania na andũ arĩa angĩ. Koguo rĩ, nĩkĩo ndoire mwerekera ũyũ wa ũrĩa NIBS tũthomithanagia. And nĩ slogan itũ is "Education with character". Ciana citũ tũciadvisaga na tũgacithomithia, na arĩa magwĩka matĩkaga advantage ĩyo rĩ, nĩ makoragwo makĩ marĩ very lucky, na nĩ ndakena mũno. Rĩu ndĩkie. Ĩ, tiri rĩu rĩu, ĩ, rĩu Mũthikĩrĩria, ni maũndũ makwa tũtingĩthira, tondũ nĩ twaranagia na inyuĩ kũndũ kũingĩ mũno, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndamwarĩria. Ĩ, ndĩmwĩraga nĩ nyendete ciana cianyu mũno, and that comes from my heart. Koguo rĩ, tũthiĩ na mbere, na no tũrĩũka gũkũ tũthiĩ twarie na mũkorie ciũria, mũgaciandĩka haha in advance, tũkamũcokeria, tũkagĩa na session ĩmwe ya gwĩkaga atĩa? Ya gũcokia Ya gũcokia ciũria icio. ciũria. Nĩguo. Nĩ wega mũno nĩ gũtũthikĩrĩria kinya thaa ici. Mwathani amũrathime. Thank you mũno, Madam Lizzy. Mwarimũ, gwetagia gũtiriha rĩu biũ. Gĩa gũtiriha nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ anini, ona inyuĩ mwĩna jukumu, mwĩna duty, mwĩna ũigĩrĩrĩki wa kwĩyethera mataro na wa gũkorwo mũrĩ athĩki na mwĩtĩkĩre kũruta wĩra. Njigua nĩ ĩrĩ matũ na ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ. Nĩ ĩrĩ magũrũ. Koguo tũtingiuga no mũciari na mwarimũ, onawe we mũndũ mũnini, weruta rute na wĩra waga ũrĩa ũthomeire rĩ, ruta wĩra ũrĩa ũroneka. Thank you mũno, mwarimũ. Ũcio nĩ mwarimũ Kĩragũ Ndero kuma University ya Nairobi. Wa Ndero. Wa Ndero. Kĩrago wa Ndero. Kĩrago wa Kĩrago Ndero. Rĩu niĩ no njugire, tondũ mũtũrĩre wa thĩ ũthiĩte ũgĩcenjagia, rekei tũthiĩ na ithuĩ tũgĩcenjagia mĩtaratara ĩrĩa tũtũire nayo. Tũtingĩtũra o harĩa twaimĩrĩire, na he mũndũ waigire nonga mũndũ mũgũrũki ũtũraga ekaga ũndũ ũmwe na ndũrarehe result ĩrĩa yagĩrĩire, agĩeterera ũndũ ũcio nĩ ũkũrehe result ĩngĩ. Rĩu tondũ result ũrĩa twekaga maũndũ tene tũtingĩka guo rĩu, tũgarũrĩre, twĩkĩre ngia ĩngĩ nĩgetha tũhote kũhũrana na maũndũ maya mokĩte. Na mũthikĩrĩria wakwa, ũmenye thukuru yacinwo, onawe na niĩ twĩyũrie tũgwĩte kĩgeranio ha, tondũ nĩ ithuothe tũgwĩte kĩgeranio. Nĩguo ndaigua ithuothe tũkiuga atĩ andũ arĩa othe mangĩhota gũtarana moe ikinya rĩa gũtara rũrĩrĩ, nĩ tondũ ciana citũ itigakĩũre. Na ngacokia ngatho mũno mũno kũrĩ we, Aunt Tabe, nĩ ũndũ wa ũtarani ũcio, kũrĩ we mwarimũ Kĩragũ, na wagĩcoka kũrĩa University ya Nairobi ũkĩgeithanie kuo, na Madam Lizzy wa kũrĩa NIPS Technical College. Na twakenera mũno ũtarani ũcio, na nĩ ihinda rĩa mwanya mũno rĩa gũkorwo tũgĩgĩtara rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩbanga ĩrĩa gũkinyagĩrwo mũthenya wa kiumia thaa icio twanjĩrĩirie, na nĩ ĩcokagĩrwo o mũthenya wa kana thaa 5 cia mũthenya nginya thaa 6. Na rĩu ningĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩtaragwo nginya mũthenya wa kiumia twĩ haha. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri. Ngatho nyingĩ mũno nĩwe wathiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ, Njiri B na mũtumia waku na couples iria ciothe mũranyandĩkĩra mwĩ hamwe. Niĩ ona niĩ ndĩna tũtatũ twakwa twa wĩtĩkio. Andũ a Ngai matũraga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Nginya kiumia kĩrĩa tũtũrorete, Ngai akũrathime.